Rere cukuru irahingurwo Jumatatu ino, aciari aingĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya kũritũha kwa mũtũrĩre, na amwe kuga ona mbeca cia kũrĩha bithi itirĩ iraigana. Ũritũ ũyũ ũracũngĩrĩria aingĩ ao kũhanyũkĩra mĩeke ya ũheani wa bursary na arĩ kũmahũra njeki. Na mwena wa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a, Edwin Mugo nĩahũrĩte njeki arutwo matanyihĩire 100 na kũmahe ceki cia bursary cia mũigana wa ciringi milioni 2.5. Twamahe 2.3 million Kenya shillings, milioni 2,300, and those are just model students. Wiki ĩno nĩtũraronchire online application ya bursary, hauma na mũrutwo wa kuma University of Nairobi, na aruta woira. Hauga rĩu matirĩbataraga gũtinda makiuma university magĩũka gũkomathia kwa apply, nĩũndũ wa fair na maũndũ macio na kũihũria fomu nyingĩ. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ aciari, arĩa maugĩte matirarĩ na mwĩhoko wa gũcokia ciana ciao thukuru kumana na wagi wa mbeca. Makĩũria thirikari ĩhĩke kuongerera abunge kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra, NGCDF. Na hata tungeomba serikali iongeze pesa zaidi ili iweze kuchukua watoto wengi zaidi, kwa maana huko nje watoto wengi sana wanapotea. Amwe a arutwo arĩa mateithĩkĩte onao makĩremwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao, amu maratwĩra nĩ marakuĩte ngoro na makona ta matekũhingũra thukuru. Gũkũ makĩranĩra gwĩkĩra kĩo mathomo-inĩ mao. So grateful, and we pray and wish that he will continue with the same spirit and the same love that yenye ametupatia. And for us as children, wenye tumepata your support, we assure our parents that we will do our best. Utongoria wa matura urĩtio gũthiĩ na mbere na kwarĩra mĩtaratara mĩandandũku na ya waragania gũtigĩrĩra o mũrutwo mũhinyĩrĩrĩku nĩ agunĩka na kĩgĩna gĩkĩ. Tũkũria thirikari thaici tũhete 7 million only, no tondũ kwĩna kĩgĩna kĩngĩ gũkũ nĩtũkũmenya ũrĩa tũkũria roketi voti ĩyo. Tũhakikishe first of all ciana nĩciathiĩ cukuru cikĩhingũrwo, maũndũ macio mangĩ tũke tũrore baadaye. O hĩndĩ o ĩyo Mugo nĩahingũrĩte wabici njerũ ya cibũ mwena wa Kĩrũngũ na kũhe aikari arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu irio. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.